Mucemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe arĩmi a macani kuma matinga-inĩ ma Ndima na Mũnunga hamwe na arũgamĩrĩri a matinga matano ma Kirinyaga, arĩmi maugĩte ciigana nĩ ciigana na gũtirĩ macira marenda magoti-inĩ marĩa matorĩtwo nĩ andũ amwe na muoroto wa kũrũgamia mĩcemanio ya kũhĩtithia arũgamĩrĩri erũ. Kũringana na arĩmi aya nĩ mathire gĩthurano-inĩ na magĩcagũra arũgamĩrĩri arĩa mendaga a kũramata macani mao, ĩndĩ rĩu mĩhang'o ya matinga maya nĩ ĩrũgamĩte kumana na macira maya. Wĩra witũ nĩ twarutire na tũkĩruta wĩra mũtheru nĩma. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũke twanĩkwo gũkũ rĩngĩ tũgĩte mathaa handũ ha tũkorwo wĩra-inĩ tũgĩceha majani tũgĩtuaga marĩa matigarĩte nĩkĩ? Koguo no nyende kũria atĩrĩrĩ, nĩ twathurire atongoria aitũ na twamathurire na kwĩyendera ngoro-inĩ na tũkĩmonania na tũkĩmathura rio arĩa arĩte. Acio maracoka kuma na thutha magacoka gũtũma tũtũre gũkũ tũteaga thikũ 2-3 nĩ maratũhĩtĩria. Arĩmi aya maugĩte gũtirĩ mũndũ matũmĩte magoti-inĩ na hatirĩ macira marenda magoti-inĩ, rĩu makĩenda igoti kũregana na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa gũthararia ũtheremu wa sekta ĩno. Renda kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩgũnda itũ tondũ in fact ithuĩ tũtoete gĩkagu tũkaingĩra ina-inĩ tũkahĩa nĩ riũa tũkagĩa nduma nene mũno, macani macerera ithuĩ tũgoka nĩma ithuĩ takũria tiga nĩ merĩ na mũri gũtirĩ ũndũ ũngĩ tuonaga, na rĩu nĩkĩ tũrahoya ihoya atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ wega nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo tũrorete tiga mũtĩ ũcio wa kĩnjani. Mwena-inĩ wake mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya macani John Mithamo wa Susana augĩte kĩrĩa arĩmi marabatara nĩ mbeca cia macani na nĩkĩo mathire gũthura arũgamĩrĩri arĩa megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia sekta ya macani, rĩu agĩũkĩrĩra arĩa maracokia mũrĩmi thĩ. Hawa wakulima leo wamesema hawataki kesi koti. Ndio wakati wameuga. Na hawa directors ambao wamesimama hapa, hawa ndio walichaguliwa na hawa ndio watachagua board member wao. Hautakuja kuwekelea hawa board member. Hiyo ni sawa ama si sawa? Nitaiguithania. Gũtirĩ hĩndĩ akũria maraikarire thĩ marokĩra na andũ magũthiĩ gũthura andũ wao. Nĩ marathurire andũ aya kana mũtiramathura? Mwai Karani niwe mũikari gĩtĩ wa itinga rĩa Mũnunga akiuga mbeca cia arĩmi nĩcio igũkorwo ikĩũrĩra harĩ macira maya na nĩ ũndũ mategũkorwo magĩtĩkĩra. Mbeca iria tũrahũthĩire hapo Mũnunga last week nĩ icio nĩ irathire thĩ, nĩ makĩria ya 500,000 na rĩu acio nĩ makĩci rĩu na mũtwambĩrĩria nĩwona kesi ĩno gũthira nĩ tũriuga kwenda milioni cigana ona ciathiĩ. Ũcio ti wendi wa mũkũria wa Mũnunga na tũtigwĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.